Mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũrongoreirie thũgũrĩ ya rĩera kana carbon credit, rĩu thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kwamũkagĩra maciaro ma thũgũrĩ ĩno kũringana na MINISTA mũnene Musalia Mudavadi. Akiaria gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ thũgũrĩ ya rĩera, Mudavadi oigĩte Kenya ĩrĩ na ũhoti wa kũruta mũigana wa kiro birioni 30 cia ndogo ya carbon kuma rĩera-inĩ oro mwaka. 2016 to 2021, Kenya issued approximately 26 million metric tons of carbon credits in the voluntary carbon market, making it a leader in the African space with 23% market share of the continent. In metric tons, Kenya has issued over 12.3 million certified emission reductions, CERs, with the top 3 subsectors being grid-connected renewable power, and this is geothermal and wind. Nĩ ũndũ ũyũ Mudavadi ahithũrĩte Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwamũkagĩra ciringi birioni 79 oro mwaka kumana na thũgũrĩ ĩno. Our potential is to harness up to $600 million annually by 2030 through sale of high-quality carbon credits. We must do more to unlock the full potential that lies in the carbon markets space. For you, you are looking at carbon markets, carbon credits, but for me, I want to zero down and say, what about carbon taxes? Can I enlarge my tax base? No Mudavadi nĩ acakaĩte nĩ wagi wa waragania harĩ thũgũrĩ ĩno, arĩa makoragwo na ũhoti wa kũruta kiro 10,000 cia rĩera rĩa kamboni rĩera-inĩ makĩamũkĩra ciringi 1,300 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mũgarũ na mabũrũri ma Rũraya, Amerika na kũngĩ kũrĩa mũigana ta ũcio ũgũragwo na makĩria ma ciringi 10,000. This conference should deeply interrogate the causes of these disparities and discuss strategies for securing premium rates for Kenya's high-quality carbon credits. Unlike other jurisdictions, Africa did not benefit from the Clean Development Mechanism, CDM, under the Kyoto Protocol. And this is due to a number of issues ranging from low levels of investments, technological capacity, and financial bottlenecks. Nĩ ũndũ ũyũ Mudavadi nĩ orĩtie waragania harĩ thũgũrĩ ĩno. Carbon markets have faced serious scandals regarding greenwashing and community injustices. To address this, strong government and industry action on integrity are necessary to ensure equitable benefit sharing with communities and to protect them from exploitation. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.